Ndakũgeithia mũrutani na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe aranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Na haha nĩ harĩa tũkaga tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai kana tũkarĩra rwĩga rwa mana. Wamenya nĩ wega andũ magakinya handũ magakĩrĩanĩra rĩmwe, na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ciana cia Isiraeli ciarĩire mana werũ-inĩ, amaheaga rwĩga rwa mana rwa o mũthenya. Ndamaheaga irio cia kũmakua kiumia kĩmwe kana mweri ũmwe, amaheaga cia o mũthenya. Rĩu na ithuĩ tũkaga tũgetha topic, ta rĩu topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora nĩ ũgima wa kĩroho. Ĩĩ, maũndũ marĩa monanagia ciana cia Ngai nĩ ciagimara, kana maũndũ marĩa Ngai ekaga nĩgetha atũme ciana ciake igamare. Ũcio nĩguo tũkoragwo nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, tũkarĩanĩra o mũthenya o mũthenya, na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ akwarĩirie na agakũmĩrĩria na agagwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra ũrutani ũyũ ũkoretwo tũrĩ naguo. Ririkana, angĩkorwo wĩna kĩũria, hena namba iheanĩtwo hau, no ũhũre, no wandĩke WhatsApp, ĩĩ, na no ũ-contribute, ona no ũrie thĩinĩ wa YouTube kana Facebook harĩa ũrerorera, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũteithania o ta ũrĩa maandĩko makiugaga atĩ iron sharpens iron. Ngai angĩrogocwo, amen. Ira nĩ tũronire atĩ nĩ harĩ maũndũ mamwe no nginya Ngai akwĩre wambe ũgimare, no nginya he maũndũ no nginya ũgimare nĩgetha wone wone kĩ wone kĩheo gĩaku, ĩ kana wone kĩrathimo gĩaku. Ngai nĩ andimandire ciana cia Isiraeli no nginya kũrua matanakĩra rũĩ rwa Jorodani maingĩre bũrũri wa kĩĩranĩro, matana ũgai wao. Erire Joshua no nginya andũ aya mambe marue. Rĩu nawe nĩ harĩ maũndũ rĩmwe mokaga, nĩ kũrĩ ruo wonaga, no ti atĩ he ũndũ wĩkĩte, no Ngai arakũharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku. Ĩĩ, Daudi ndagĩka yake ya mũico atanaheo kĩ atanaheo thamaki, agereire kĩhinda kĩarĩ kĩritũ mũno, kinya andũ arĩa marĩ nake nĩ meciragia kũmũraga, no ĩyo nĩyo mbara ya mũico ĩrĩa arũire. No ta ũrĩa gũtuĩkaga, it is darker before dawn, ng'aragu ĩhaga ĩkiumwo. Na reke ngwĩre, rĩrĩa wona nĩ kweha, tiga gwĩciria rĩu Ngai nĩ athiĩ leave kana Ngai nĩ athiĩ rũtha. Aca, nĩ hĩndĩ Ngai arakũharĩrĩria nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa ũkuona ndũgagĩ take for granted. Ngai agĩrogocwo. Mũthĩrĩra tuone maũndũ mamwe matuonagia atĩ nĩ harĩ na ũtingiaru igũrũ rĩgiĩ ũgima witũ wa kĩroho. Nĩ harĩ maandĩko mangenagia mũno maugaga atĩ angĩkorwo ũreciria nĩ ũrũgamĩte, wĩrore nĩgetha ndũkae kũgwa. Nĩ kũrĩ maũndũ ndũĩ ndũngĩhota kũrora mũndũ gĩthithi uge ũyũ nĩ spiritual, ũyũ nĩ spiritually mature, ĩ ũrore mũhunjia ta Charles uge ũrĩa nĩ akuhĩrĩirie Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ, nĩ kũrĩ indicators Ngai akoragwo atũhete agatuonia ũyũ nĩ atingiarĩte. O ta ũrĩa ũngĩrora mwana na wa interact na mwana, nĩ ũkũhota kũmenya degree yake ya maturity ĩhana atĩa. Ũguo noguo na ithuĩ tũhana ta ciana cia Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ tũroragwo na tũkamenya kana ai ũyũ nĩ atingiarĩte, ũyũ nĩ mature, kana ũyũ ahana atĩa. Maandĩko matwĩraga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho mbere 10 mũraini wa 12, maandĩko marauga, nĩ ũndũ ũcio ũngĩra nĩ ũrũgamĩte wega rĩ, menyerera ndũkae kũgwa. Ĩĩ, tondũ reke ngwĩre, njamba ĩgũithagio nĩ mũcakwe. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ monaga niĩ ndĩ spiritually mature, na acio nĩo matuĩkaga a gũtengemana, ĩĩ, kana kũgwa na ihenya mũno. One indicator yonanagia maturity ya mũndũ nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ the ego. Ĩĩ, rĩu ndiũĩ na gĩkũyũ tũngĩmĩta atĩa, hihi no tugire mwĩtĩo. Kono ũrore mwana, mwana ndoĩ kũheana. Mwana nĩ akoragwo na kĩũndũ gĩkĩ, ii nĩ yangu, ĩno nĩ yakwa, ĩ ũhoro wa kũ possess. Ĩ ona ũngĩmũnengere thwiti, coke after 5 minutes ũnengere ne ũmwĩre nengere thwiti ĩyo, reke ngwĩre mwana ũcio no mũhĩte mũno, tondũ ĩtĩkĩtio nĩ yake. Ũngĩmũnengere, nĩ athiaga akoya toy ya mũndũ ũngĩ na akaiga ĩno nĩ yakwa, ĩ na akambĩrĩria kũmĩrũĩrĩra, kuonania mwana ũcio ndagimarĩte, ena ũndũ wa wana arathiĩ through. Angĩkorwo hana ta mũndũ wa Ngai ũtwaranaga na Ngai, nĩ ũgianaga na kĩndũ gĩtagwo ego, atĩ mũndũ angĩaria kaũndũ gaku hanini ũiguaga wambarara, ũkaigua ta ũngĩka atĩ hau nĩ haronania hena gathĩna. Ĩ kana nĩ ũgianaga na kĩndũ twĩtaga mwĩtĩo, nĩ ũiguaga thĩinĩ waku atĩ kwĩna seed ya pride. Ĩyo ĩyo nĩ kĩonereria kĩega atĩ hena handũ ũtingirĩte maũndũ-inĩ megiĩ kũgimara kĩroho. Na nĩkĩo arĩ wega gũthiĩ kwĩ Ngai na ũkera Mwathani ũrĩa ndĩerire Ngai, Mwathani search me, ĩ nduĩria wone nĩkĩ gĩtingĩarĩte thĩinĩ wakwa, nĩgetha ũtuĩke wa gũkĩiyũria. Ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ attitude itũ. Nĩ ndirikana nĩ kũrĩ hĩndĩ ndarutĩire mũbishop ũmwe, ndikũmũgweta, wĩra, na tondũ rĩu nĩ mũndũ ndĩgĩtĩte na ngakĩgeria kũmuona, ngĩhũthĩra mbia ciakwa ngĩmũrutĩra wĩra wake wega mũno, na ngĩmwĩra sawa, ii mũnene wĩra nĩ wathira, na ngĩkĩmũnengere na agĩteithĩka nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndamũrutire. Rĩu ĩkinya handũ ha kũmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu na nĩngũkũhe discount, ĩ rĩu ndigũkũrĩhia iria ciothe ndĩhagia, nĩngũkũhe discount ona ĩkĩrĩte nuthu. Okorwo ndamũrĩhagia 100, ngĩmwĩra ona ndigũkwĩtia 50, ngũgwĩtia 40, ĩ kanyamũ kanini mũno. Na mũndũ ũcio nĩ twagianire nake tondũ ndaigana kuga. Rĩrĩa ndamwĩrire rĩu, ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, maandĩko ma Ngai nĩ maraiga nĩ wega ũkĩrĩhe mũndũ, tondũ no niĩ wĩra ndutĩte nĩ ndagũtĩa, ũtangĩgĩtĩa wĩra wakwa nakĩ? Handũ rĩrĩa akĩnjũria, who are you, we ũyũ, nĩgetha ũ lecture about the Bible? Niĩ nĩ Bible, na niĩ gũtirĩ ũndũ wa Bible itoĩ. Ũndũ ũcio nĩ wahatire mũno na ngĩkĩigua, of course no kĩ respect ya mũndũ ũcio, no ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkuonia mũndũ ũcio ona agĩtagwo mũbishop nĩ atingĩarĩire. Angĩkorwo ti mũndũ ũngĩ keep his word, angĩkorwo ti mũndũ ũngĩrĩha thirĩ wake, ena gathĩna, ena thĩna wa mwĩtĩo. Na reke ngwĩre, maandĩko ma Ngai maigaga atĩ kĩambĩrĩria kĩa mũndũ kũgwa nĩ mwĩtĩo. Angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũcio ena mwĩtĩo, mũndũ ũcio ndangĩrĩka, wageria kũmũ-correct ndangĩkorektika, wageria kũmwĩra atĩa ndangĩigua, mũndũ ũcio ena thĩna, and that is a clear sign atĩ mũndũ ũcio ti mũgima kĩroho. Ririkana ũrĩa twaigire mũthenya wa mbere, no nginya ithuothe tũgimare kinya twĩke atĩa? Tũkinye kĩga kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. No angĩkorwo ndũ respect andũ arĩa mũkĩgimara na andũ arĩa mũrakũra nao rĩ, angĩkorwo ndũngĩ expect, ndũngĩ respect a fellow brother or sister, ndũngĩ keep kiugo gĩaku, era mũndũ nĩ ngũkũrĩha mbeca ici, ndũngĩmũrĩha rĩ, nĩ kuonania you have a lot of ego, tondũ nĩ ũretũgĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ. Maandĩko matwĩraga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippians wa kerĩ? Twagĩrĩirwo nĩ kuona andũ arĩa angĩ marĩ a bata gũtũkĩra. In other words, wagĩrĩirwo nĩ kwambararia andũ arĩa angĩ gũkĩra ũrĩa we wĩyambararĩtie. No angĩkorwo we thimu yaku ĩkoragwo ĩ me, myself and I, hena thĩna, hena thĩna. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ mũno makĩria. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtungata andũ arĩa angĩ wega mũno makĩria gũkĩra ũrĩa we ũramatha gũtungatwo. My brother, my sister, nĩ ha wonaga wĩ wa bata gũkĩra andũ arĩa angĩ? Nĩ ha ũgũithagia andũ arĩa angĩ nĩgetha wambarare? Nĩ nĩ kũrĩ andũ atĩ nĩgetha merũhe no nginya mamekete, no nginya mahake arĩa angĩ gĩko nĩgetha monekane nĩega. Let me tell you, ĩyo nĩ sign ya spiritual immaturity. Noguo noguo ciana ibihevaga. Imwe ekaga kaũndũ agacoka kaiga nĩ ng'ania nĩgetha onekane mwega, athũkĩrie ũrĩa ũngĩ. Ngai angĩrotũteithia tũhana ta ciana cia Ngai, atĩ nĩ tũrĩtũgagĩria arĩa angĩ, nĩ tũrĩcikaga welfare ya andũ arĩa angĩ gũkĩra ĩrĩa itũ. No ririkana ũrutani ũrĩa twarĩ naguo hĩndĩ ya Daudi. Twaugire atĩrĩrĩ, Daudi ndaroire mbara ciake. Twaragia ũhoro wa ũrĩa Ngai atũrũagĩrĩra. Ndaroire mbara ciake, aroire mbara cia Ngai, nake Ngai akĩmũrũĩrĩra. My brother, my sister, you don't have to defend your ego. Nĩ tũĩ wĩ important, nĩ ũĩ mũndũ wa bata mũno, no angĩkorwo thiaga ũkĩraga andũ ũrĩa wĩ wa bata, hau hena sign ya spiritual immaturity. Reke angĩ magũtũgĩrie, tiga gwĩtũgĩria, and esteem others, tĩĩa arĩa angĩ gũkĩra ũrĩa wĩtĩĩte. Ngai angĩrotũteithia na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩgimaraga ũhoro wĩgiĩ kũmũmenya na gũtwarana hamwe nake. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta ũhoro wĩgiĩ ũgima wa kĩroho. Na ũmũthĩ nĩ wambĩrĩria gũtuonia signs imwe tũkoragwo nacio cionanagia no tũtingĩarĩire, na makĩria angĩkorwo nĩ twĩyendete gũkĩra ũrĩa twendete andũ arĩa angĩ, angĩkorwo nĩ twĩtũgagĩria na tũkahinyĩrĩria arĩa angĩ, ĩyo nĩ sign, Mwathani, tũtirĩ tũramenyana nawe biũ. Nĩ ihoya tũngĩkũhoya ũtũhe ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Mwathani witũ Jesu Kristo ona Aigana Ngai, ndonire ũhoro wa kũiganana na Ngai tarĩ ũndũ wa gũtũgĩrio, no nĩ kwĩnyihia enyihirie na agĩũka agĩtũtungata, na nĩgetha ithuĩ twarĩ ehia tũtuĩke ciana thĩinĩ wa nyũmba yaku. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa relationship ciao na andũ arĩa angĩ, magĩage na ũhoro wa kwenda andũ arĩa angĩ na kũmatĩa na kũiga ciugo ciao, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa gũtĩithio gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mwathani, tũteithie tũtigatuĩke nĩ ithuĩ tũrahati ũrĩa ũngĩ, no makĩria tũthiĩ na mbere gũtĩana na tũthiĩ na mbere kwendana, na nĩgetha tũtuĩke akia watho waku. Mwathani Jesu, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria gĩkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wĩ wothe, weekend ĩno yothe. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima biacara citũ, family citũ, relationship citũ na motungata maitũ matuĩke ma kũgacĩra mbere yaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twekia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Samian Logai, Ngai akũrathime, my brother, ndona you are tuned in. Anduta, good morning, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my sister. Ngai akũrathime. Kathy Kate Blessed, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my sister, na nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Patrick Mbũrũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega mũno. Yes, Karathi Halone, mwĩkĩrathimo, nĩ ndĩmwendete, mũrĩ andũ a magegania, nĩ mũmagĩrĩria ngoro yakwa. Ihoya rĩrĩa ndĩmũhoyagĩra, tondũ ndĩmũhoyagĩra nĩ atĩrĩrĩ, narĩ korwo Ngai amũrefresh ũrĩa mũrefreshaga, narĩ korwo Ngai atũma andũ angĩ mamũtungate ũrĩa njiguaga mũkĩndungata. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mwĩkĩrathimo na mũrĩ andũ a magegania. Mũtindie thayũ na mũgĩe na wikendi ĩno honi. Asanteni sana. Thamoi-inĩ Ngai, nĩ ndacokia ngatho.